Rĩu rĩ twakinya rĩ arĩ mũirĩtu anyway. Eh, Na moni nĩ- na- ũngĩtigithia. na nĩ ihiga inyoroku we to ihiga ihiga nĩ ihiga inyoroku. Eh, harĩ andũ angĩ akorire kũu. Niĩ ngĩona mena karangwĩnji mararia facial expression eh, ũkona andũ acio nĩ moaine ti rita rĩao rĩa mbere no we marakuonia nĩ rita rĩao rĩa mbere rĩu agakũ engage mũno. Rĩu ta na niĩ tondũ ndiakĩhutĩtie kĩndũ ndĩkĩrĩ fresh rĩ, so tũndũ tũtũ tuothe no ũrathoma. no ndĩrathoma. Na ihiga no ũrarĩrora na Ihiga no ũrakĩrora ũkauga Ngai tũgakĩinũka. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndathire kũina ndĩ stage rĩ, harĩ andũ twaikarĩte nao rĩu metha ĩrĩa ndarĩ. Rĩu ngiuma hau rĩ, tuo ndagĩkorwo ũhoro nĩ ũkĩhĩtanire. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa rĩ, tuwe wakĩgwĩrĩirwo nĩ ũhoro. Tondũ we Ngai Tondũ ndagũteithirie wathiĩ niĩ harĩa. ndigĩthire harĩa gwetha indo. Rĩu makĩaria haha rĩ, mwanake nake rĩ, Ngai nĩ akĩmwĩraga handũ haha ti hegai, no ndaraumũkanĩrio biũ. Ngwĩhoka nake matiumĩranĩtie ngoro biũ na Ngai. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtũanĩte hamwe na ithuĩ. Tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra, na rĩmwe tũkarĩria maũndũ marĩa marakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra ũtũũro waku nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo thĩinĩ wa Murang'a County, itũra rĩa Mũkũyũ, kilomita nini tu kuma thoko-inĩ ya Mũkũyũ. Woka mũkawa wa Stanley's Haven ũrehe magongona ma ũhiki, mothoni, ciana ithake, ũrĩe irio cia kĩrĩu, na angĩkorwo nĩ ũrenda handũ hahoreru wega, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Murang'a taũni, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Stanley's Haven Murang'a, ũke ũcere kũndũ gũkũ nĩgetha maũndũ maku mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Toguo ndakũmenyithia tũkũheaga ndeto cia gũgũtara, na kwĩna andũ mokaga gũkũ nĩ tenda wa mohĩge na kũruta ma stress. Nĩ njũĩ mũgeni ũmwe na ti mũgeni witũ tondũ tũkũmwĩra ũmwe witũ wĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyokabi, nĩ mũrata witũ kwa ihinda inene mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana na njĩra nake, nĩ twakorwo tũgĩtũngana oro rĩngĩ nĩgetha tũgũtare, tũkũhĩgie na tũkuonie njĩra. Ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ na tũgayane marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibu sana. Thank you so much, tũgacokia ngatho cia mwanya mũthuri. Nĩ mũthuri. Nĩ thayũ. Rĩu tũrathekia Cia kĩ? mbũri nĩ hĩa. Thank you. Ndatheka tondũ wa rĩrĩ, okorwo ũrĩa mũtahi ambagio mũndũ akĩmwĩra, mũthuri. Raigire atĩ mũndũ atĩ mũndũ akĩenjoy atĩ hĩndĩ ĩyo ndaga nduma. Na mũtahi. Ũmũthĩ tũtirĩ nake. Ũmũthĩ tũtirĩ Ũmũthĩ nake. tuige tũke tũrĩ ithuĩ erĩ. Yes. Yes. Tuone ũrĩa tũngĩka. Atarĩ ho. Tuone ũrĩa tũngĩka atarĩ ho. Atarĩ ho. Ah, yes. Ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega na ndirĩ na ũru ona ũmwe ũnginyĩrĩte. Na wĩna andũ ũbatiĩ gũcokeria ngatho mũno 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 makĩria, tondũ ndĩrona channel yaku nĩ ĩkũrĩte wega. Mũno, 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 tũthiĩte wega Na nĩ mũno. nyonaga hihi wa mention andũ ma subscribe ngona nĩ hongerera andũ 200. Ta rĩu ndamera moke gwaku nĩ megũka? Matigĩũka. Amba ũtũgeithie nĩgetha njoke ndĩmere moke. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV, ngakũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyoka Bintari, na ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkorwo tũgĩcemania nawe thĩinĩ wa channel ĩno. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa othe ũthiĩte na mbere na kũmũnyitĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe, njĩra ya gũ-share, gũthiĩ nginya Facebook page yake ũkamũbuata, na maũndũ macio mothe harĩa auga mbu mũkamũnyita, na nĩgetha mũgatigĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ makinyanĩra na Ngai nĩ oneka thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Yes. Rĩu rĩ, kũrĩa YouTube yaku no mũrambĩrĩ no mũrathiĩ na mbere na maũndũ? YouTube yakwa no tũrathiĩ na mbere re na maũndũ nĩ mega mũno, by the way. Nĩ tuonete Ngai mũnene, tondũ ũgĩthiĩte ũgagĩkora wĩna andũ magũbuatĩte mekũhinga 3000 rĩ. Ĩ, hau nĩ ngiri Ũcio ithatũ ti nĩ andũ Ngai aingĩ. wa ing'uru. Ti Ngai wa iguru. Ũcio ti Ngai wa ing'uru. Nĩ Ngai wa ma. Na tũgĩcokia ngatho. Yes. Thank you so much. Twena mũgeni wa tũkinye nĩke twambe tũmũnyite ũgeni. Yes. Thank you so much. Oh, nĩ mũthuri mũrata witũ. Yes. No mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni, mũndũ angĩenda gũ subscribe channel yaku rĩ, areka atĩa? Mũndũ angĩbatara kũnyita guoko kana kũngũria kana kũhurutĩra ona niĩ nyambate rĩ, ũrabatara gũthiĩ YouTube-inĩ yaku, ũsearch mũndũ wĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyokabi. Wona wakinya hau rĩ, nĩ ũkora ũhoro hena content nyingĩ, hena muthiki, hena ndeto nyingĩ mũno, ũga subscribe na ũka like na ũgatigĩrĩra nginya no akiuga kaũndũ. Ona ũngiuga njũkĩte gũkũ kata cia Ngũgĩ wa Karanja Hau nĩ wega rĩ, mũno. ona ndigũkĩhũra rũhĩa tũtigũkĩnyua ndubio kũu. Andũ mathiĩ YouTube-inĩ ya Gĩthukĩ wa Nyokabi, subscribe, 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 tũmũkũrie nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo agĩkũra, nĩgetha tondũ ena maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩirie. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata witũ. Yes. Akoragwo na kambuni ĩtagwo Everco Real Estate. Everco? Real Estate. Everco Real Estate. Ĩni CEO tamba ũtũgeithie. Very young CEO. Ũguo tũnyihe. Angĩtwenderia guoya ĩ. Ũrona kahari ndarĩ kuo mũthĩ. Nĩ atigĩri. Na niĩ kĩrĩa njĩtigĩrĩte ũhoro wa kahari rĩ, njiguaga no minji minji mũragĩria na gũkũ thutha. Nĩguo ciugaga tũrenda kuona kahari kahari kahari. Rĩu ũyũ twĩra aketagwo Kamau. Kamau. Ĩĩ. No nake mathiĩ ũkũhanana na kahari. Ndikĩĩ Tondũ kana nĩ mĩtugo kana no ka. ĩmwe ĩ. Mĩtugo no ĩmwe. Ndorora iratũ ciake nĩ cia rũgendo. Ĩĩ. Cia gũthiĩ. Rĩu thabarĩ nĩ athiangĩte. Ĩni. Katũrũgano angĩtua gũtũhe rĩ, ngwĩciria no atũhe. Tũgeithie mũthuri. Thengiũ mũno bwana Karanja na bwana Gĩthukĩ. Yes. Na nĩ ndakena mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha. Na nĩ ngwenda kũgeithia erori othe a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja TV, ndĩmwĩre karibu sana. Na he mũndũ wanjĩra ngũgeithie agwĩtwo Karanja, aretwo tawe Karanja Stanley kuma kũrĩa US. Oh, wow. Anja nĩ aroka na he hĩndĩ tũrarĩ na interview nawe, na anja niĩ nĩ ndoka no kwĩ mũthuri ũgwĩtwo, nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Na beautiful. wakinya kũu mũgeithio mũno no mwene nĩ arakena, nĩ tũrakena nĩ wĩra ũrĩa araruta. Thank you. Koguo amũkĩra ngeithi icio, ndikwenda hũrwo baini. Haya rĩu rĩ, Everco Real Estate no mũrendia mĩgũnda. Ithuĩ twendetie mũno. Ĩĩ, yes. Mĩgũnda ino aya mendagia mĩgũnda kũrĩa Kambĩrwa, kũrĩa Kambĩrwa, we nĩ Kambĩrwa ndũkiũĩ kũrĩa kwa Ndĩndĩ Ndĩkũĩ. Nyoro. Ĩĩ, kambuni ĩhana atĩa? Kambuni nĩ njega na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa support ya eroreri aku a Ngũgĩ wa TV, a Ngũgĩ wa Karanja TV, nĩ support ĩrĩa matũhete kuma rĩrĩa twarĩ nawe kũrĩa plot-inĩ. Ngwĩciria nĩ civĩte thimũ nyingĩ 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 mũno, andũ magĩka enquiries, na ngwĩciria nĩ ndĩrona andũ mena trust nene mũno nawe Karanja, na ũkwenda ũkinyĩre o hau. Okay. Na nĩ tũrakena mũno na arĩa mokĩte. Actually last week tũtiagĩte kwandĩka agreements cia kinyo 5. Oh, wow, that is Kuma beautiful. Na nĩ kuonania ũgũtwara ona- nĩ ũbatiĩ ũtware Gĩthukĩ. Gĩthukĩ nĩ tũgũthiĩ nake ũmũthĩ. Kwĩna maripo ya pole pole. Twambie hau. Malipo ya polepole iko. Eh. Aha. Koguo tũrakuga kũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa twĩ nayo rĩu ya bottom up. Koguo na payment citũ tugĩte nĩ tũrenda kũ make ownership ya mũgũnda ĩkorwo ĩ hũthũ. Koguo woka ũkauga niĩ ndĩna mbeca ici, tũkarora ingĩenda ndĩhe na mĩeri ĩigana ũna, probably mĩeri 6 7, tũkandĩkanĩra nawe na tũgakorwo na agreement. Koguo rĩrĩhaga kahora, mũthenya ũngĩ ũkanjĩta mbũri tũke tuone rĩu ũkĩambia mũthingi wa nyũmba yaku. Beautiful. Na we no ũthiĩ Kambĩrwa. Rĩu rĩ, ona gĩtũmi gĩa njĩte mũthuri, andũ nĩ makoretwo magĩkonwo gũkũ taũni mũno by the Woi, way. ndũtigane na icio. Gũkũ kũrakana mwaki, gũkũ kũrakana Mũrang'a mwaki. ũkĩrĩ kũũru biũ. Kwĩ mũndũ wonetio Nairobi kanyoni wagĩrĩire. ĩgĩthamĩte rĩu ĩkĩrĩ Mũrang'a. Ĩ Mũrang'a. Na no to Mũrang'a, ona kũndũ kũingĩ mũno andũ nĩ marakonwo. Ta rĩu we ũgathiĩ ũthiĩte ũguo na ona thikũ ici kũgeithia mũndũ barabara ĩgĩkoragwo ĩ Nĩ thĩna. challenge thikũ ici. Wathiĩ kũrĩ andũ, kwĩna andũ angĩ a mĩgũnda marakonwo kwa mĩgũnda, Nĩ ma. kwĩna andũ angĩ marakwo. We nĩ ũrĩ wakora thĩinĩ wa Kisanga ta kĩu? Niĩ na ti rĩmwe kana merĩ. Ihinda rĩtarĩ inene rĩ, thikũ ici cigana ũna thiu rĩ, njĩrĩgĩte gũkomerio mũtore. Nĩ gwathiĩte atĩa? Kũrĩ andũ meraga mũndũ atĩrĩrĩ, agakũria njĩra. We wĩ taũni ũthiĩte ũguo na Ũthiĩte ũguo we, kana nĩ ha ũgakĩmũhe matũ. Ndiuma niĩ ndĩragunirwo nĩ kĩndũ kĩmwe, na kĩngwĩre mahoya ma aciari nĩ Ũkorete wĩra mbete. Congratulations. Nĩ ũkuonete? Ndikorete. Ĩno Ndekire ĩno ndiumaga hau. Ĩĩ. Tũrekire atĩrĩrĩ, athuri nĩ magĩthiaga handũ makahurũka, makĩnyue kanyamũ. Rĩu niĩ hiũkĩte guo taũni ngĩthiĩ harĩa kũrĩa aranjũria rĩ, nĩkuo ndĩrathiĩ. Hau nĩho ndĩrambire ndĩragĩa kĩũria kĩa mbere, tondũ anjĩrire kĩrabu kĩna kĩha. Aha, na nĩkuo ndathiaga kũina. Ona nĩkuo thiĩte. Aya tũgĩkinyũkanĩria, tũgĩkinya kũrĩa, gũkinya kũrĩa tũgĩkora hena andũ angĩ oi. Ĩyo nĩ incident rĩu ya wiki ta 2 thiru ndĩrakũhe, ndigũgĩcoka ngũhe ĩngĩ kũndũ nyama cia curĩire riko na ndangwĩre ciarĩ ciaũ. Rĩu rĩ twakinya rĩ, arĩ mũirĩtu anyway. Ĩ, Na moni nĩ- na nĩ ihiga inyoroku we, to ihiga ihiga, nĩ ihiga inyoroku. Harĩ andũ angĩ akorire kũu, niĩ ngĩona mena karanguĩnji mararia, facial expression, ũkona andũ acio nĩ moaine, ti rita rĩao rĩa mbere, no we marakuonia nĩ rita rĩao rĩa mbere. Rĩu agakũ engage mũno. Rĩu ta na niĩ tondũ ndiakĩhutĩtie kĩndũ, ndĩkĩrĩ fresh rĩ, so tũndũ tũtũ tuothe no ndĩrathoma. Na ihiga no ũrarĩrora na Ihiga no ũrakĩrora ũkauga Ngai tũgakĩinũka rĩu rĩ. Niĩ rĩrĩa ndathire kũina ndĩ stage rĩ, harĩ andũ tũikarĩte nao rĩu metha ĩrĩa ndarĩ. Rĩu ngiuma hau rĩ, tondũ ndagĩkorwo ũhoro nĩ ũkĩhĩtanire, mũthuri ũmwe mũrata wakwa rĩ, tiwe wakĩgwĩrĩirwo nĩ ũhoro. Tondũ we Ngai Tondũ ndagũteithirie wathiĩ niĩ harĩa. ndigĩthire harĩa gwetha indo. Rĩu makĩaria haha rĩ, mwanake nake rĩ, Ngai nĩ akĩmwĩraga handũ haha ti hegai, no ndaraumũkanĩrio biũ. Ngwĩhoka nake matiumĩranĩtie ngoro biũ na Ngai. Ũrĩa kanyamũ kanini gatigara gatigaraga, we ndarathiĩ gũthuguma agatiga njohi atakunĩkĩte, ndaratiga njohi ĩ ngirathi akunũrĩte, aratiga njohi yothe ĩngunĩke. So andũ aya matirĩ na kanya ga gwĩka atĩa? Ga kũmwĩkĩrĩra. Ga kũmwĩkĩrĩra ndawa. Rĩu harĩa atoreirio rĩ, he rĩrĩa ahutirie twĩrĩ tũtatũ rĩ, akĩrutĩrwo irio cia mwana. Irio cia mwana nĩkĩ? Ĩĩ, ĩ wa ndĩndĩ. Eke atĩa? Akĩrutĩrwo wa ndĩndĩ. Eke atĩa? Ĩ, okay. Gũkũ anga nĩ kũrundire gũkũ. Kumbe ũhoro gwĩkĩrĩtwo wa ndĩndĩ-inĩ. Nake nĩekuonga. Ĩni, ti arũme aingĩ mangĩtiria anyway. Nĩegũikia Ti kanua. arũme aingĩ mangĩtiria. Rĩu rĩ, nake ngoma harĩ ũrĩa arutaga wĩra. Mũthuri ũcio rĩ, ndienda ndamũgweta rĩtwa nĩ ũkũmenya we, ndikũmũgweta rĩtwa. Rĩrĩa tũra mũthuri kĩragũikĩtie ũguo akonga. Nĩ ongire, onga kuma hau rĩ, akĩara ta mũndũ wa rita. Akĩanjia kũrio, ũyũ ũikaraga kũ? Amba twambe tũmakani. Warutirwo nyondo ndũkonge. Kĩrabu. Nyondo Amĩta wa ndĩndĩ. Nyondo ũbatiĩ kuonga nĩ ya mũkaguo. Rĩrĩa atarongithia. Rĩrĩa atarongithia. Ici ingĩtigana nacio. Rĩu rĩ, akĩũria ikaraga kũ? Akĩheana rũgano. Mũtumia ekũ? Nake ngoma nĩoĩ ũrĩa arutaga wĩra. Mũtumia hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ gĩcagi. Na harĩ maũndũ matatũ makenagia arũme. Na ti wega kuga ũguo. Tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ arũme na gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ na bamĩrĩ haha. Ona arĩa marerora gũkĩrĩ makĩrĩ na bamĩrĩ. No ũyũ Kamau ndarĩ na bamĩrĩ. Kamau nĩ tũramũhoera. Mena Mena kahari. kahari. Ena kahari. No ti bamĩrĩ. Igũrũ rĩthiaga kũhungũrio kana meci igũrũ kĩo mena atumia. Aya, mena atumia. Rĩu rĩ, hĩrĩa ta especially mahinda ma holidays rĩrĩa atumia ciana cigĩthiĩte gĩcagi na family, watigwo rĩu we wathiĩ na wagĩcoka nĩ ũndũ wa gũgĩetha na gũkĩrangĩra gũkũ mũgĩikaraga. He gakoma gathecathecaga arũme na he ga freedom mũndũrũme agĩaga Ya mũtumia atarĩ ya kuo. mũtumia atarĩ kuo. Kaũrugarĩ keho. Kaũrugarĩ keho. Kwanja gĩthaa gĩa thinacara ũngĩhũra thimũ ũguo oe gĩcagi na igue ng'ombe na ngũkũ na kũu no ng'we ũndũ wa confirm atĩ mũndũ ũcio na warie na nyina na thimũ ya mũtumia. Warie na njĩra na thimũ ya mũtumia. Nĩ wa confirm nĩ kuarĩ mũrĩ eko mamu akĩmwĩta eko mathĩ Nĩngwenda e haha ta mũne thimũ he mũgakĩaria na maitũ tacokerie nyina agacokerie nĩ ũguo my dear na thimũ yakwa nĩ kũhorera nĩ mũthuri ũcio nĩguo ũkoraga hakĩhanaga atumia mũtumia ndararĩ kuo rĩu marathire nyũmba araiywo indo cio Ciothe. Na mũhiki ũngĩ. Ĩni rĩu matiagĩthiru na mũhiki ũyũ na ũngĩ rĩu to aya makiuma erĩ na nĩwe nginya nĩwe ũkũhingũra ngĩti ete mũndũ ũgwĩtwo kĩatĩka wa buroti ahingũre na kwanja gekũng'athia ĩ gekũruma nginya kĩatĩka akamwĩra kawathama kwĩ yaku thame nĩkĩ gĩaku rauma nakĩo gũkũ? Nĩ thirĩ ũrĩkũ ndĩ Nĩ naguo? thirĩ ũrĩkũ ndĩ naguo ngĩrĩhe? Hena kĩndũ wagũrĩte gũkũ tũgũcokerie. Rĩu rĩ, thutha ũcio rĩ, rĩrĩa indo ciathire na igĩbuĩria rĩ, gathee ke nyũmba rĩ, gagĩathimũra. Hatia! Gakaigua hatia! Eko. Hau nĩho mũyambo yacokeire. Mamu ĩgĩcoka akĩmenya o rĩmwe gũkũ nĩ gĩitire na ndu. Mũhiki ũrĩa nĩo mokire na ngari makua indo ciake. Makua indo ciake ciothe. Ciothe. Twĩ college rĩ, na ti tene mũno tondũ tũtiagĩthomire tene. Mbere ũkinyĩte hau ũguo rĩ, egũcoka eke atĩa? Mũndũrũme ĩ tũtirakĩhingũra group ya WhatsApp na Ngai arakĩonania tondũ no ti ũndũ mũhũthũ. No ta maka ũguo nĩguo andũ marakonwo. Nĩguo marakonwo. We sector-inĩ ya mĩgũnda tondũ we wĩ thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda rĩ, andũ makonagwo atĩa mĩgũnda? Ngwĩciria he cases imwe na ikoragwo nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ mwendagĩrio nĩ kambuni rĩera. Tũgoka na tũkahingũra obici na kambuni tũkauga ĩretwo rĩtwa fulani. No kambuni ĩyo Gĩthuki and Sons. Gĩthuki and Sons Real Estate. Kana nĩ tũgũtonga Real Estate Limited. Twatobora. Nĩ twatobora. Rĩu kumbe kambuni ĩyo rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa kwa registrar of companies rĩ, gũtirĩ kambuni ta ĩreka atĩa? Ĩra exist. Ĩra exist. Mũgacoka mũgathiĩ mũgatwarwo mũgũnda. Kumbe ona mũgũnda ũrĩa mũratwarwo rĩ, ona ti mũgũnda wao, nĩ mũgũnda wene. Mũgathiĩ na mũkendangĩria ũguo na kũrĩ andũ matendaga gwĩka due process ka due diligence kana kwenda kũmenya kambuni ĩno ndĩrerwo ĩho ĩretwo Gĩthukĩ and Karanja and Sons rĩ, ĩ kweri kambuni ĩyo ĩho nĩ ya ũna kambuni icio mĩgũnda ĩyo tũrerwo tũrenderio rĩ, ona nĩ wĩkĩte surroundings na ũgasearch ũkoria kweri mũgũnda ta ũcio wĩho kana ona mwene nĩ akuire kana akoragwo ona kũraya. Rĩu koguo nĩ ũkoraga andũ magathiĩ makandĩkanĩra mationete, matiĩkĩte search, magakora ona kĩrĩa menderio rĩ nĩ rĩera. Wa kerĩ ũrĩa ũhapenaga na kambuni nyingĩ cia mĩgũnda, kambuni nĩ mathiĩ magũra mũgũnda no ona matarĩkanĩirie na mwene rĩ, nĩ mambia gwĩka atĩa? Kwendia ũyũ ũngĩ. Gatagatĩ hau moya mbeca rĩ, makaremwo nĩ kũrĩkia kũrĩhĩra mwene mũgũnda. Maremwo nĩ kũrĩkia kũrĩha mwene mũgũnda rĩ, andĩkaga o kĩmenyithia akauga mũgũnda nĩ wakwa, not for sale. Not for sale. Aka withdraw agreement. Aka withdraw agreement tondũ Tondũ mũgũnda mwandĩka ndũroka bure kũrĩ inyuĩ. Ndũroka bure kũrĩ inyuĩ. Na wakiri mathi mandĩkanĩra nĩ weragwo hena clause ĩtagwo ya default clause, atĩ tũngĩandĩkanĩra wage gũka ndĩha mbeca ciakwa by Mũthenya hĩndĩ mũna. fulani, nĩ ũka lose na niĩ nĩ ngari process kĩ Mũgũnda wakwa. Wakwa. Rĩu koguo cases nyingĩ ũkoraga kambuni nĩ ciambirie gũthiĩ kwendia mĩgũnda no ititransferirwo, magacoka moya mbeca rĩ, makaga gwĩka atĩa? Kũrĩha mwene. Mwene akagĩra mũgũnda kĩ. Koguo inyuĩ mothe mwakĩgũrĩte mũtiakĩgũra rĩera, tondũ mwene angĩkorwo Mwene nĩwe mũgũnda mũgũnda akĩoya wake mũgũnda. Nĩwe na mũgũnda acokie wake. mbeca rĩngĩ na clause angĩkorwo abatiĩ gũcokia 50% ndacokia rĩ, rĩu inyuĩ nĩ ũguo. Kana nĩkĩo wonaga rĩrĩ, andũ aingĩ mũno ũragũra broti, wagũra broti rĩ, ũgacoka ũkaigua mwene nĩ withdraw, nĩ eheria mũgũnda wake. Inyuĩ broti icio rĩ, mũgũciruta kwĩ itiagĩthira? Icio nĩ ciathira na hatirĩ, tondũ magũkĩmwenderia kĩ? Tondũ rĩu ĩtirĩ tondũ mũthenya ũngĩ mũndũ nĩ oka nĩ airiga mũgũnda wake to ũyũ ũguo ũrona haha na andĩka kĩmenyithia, "Don't trespass." Rĩu mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Mũndũ abatiĩ kũgũra mũgũnda ũhana atĩa? Nĩgetha ũgũre mũgũnda, bwana Karanja rĩ, no ngũkũhe example ta ũkĩenda kũhikania, tondũ ithuothe nĩ njũĩ he kahinda twategeranagia gũkũ ũguo. Nĩ ũroraga ũkamenya mũhiki ũyũ ndĩrenda kũmũhikia rĩ, ũkamba ũkarora mĩthiĩre yake, ũgacoka ũkarora mũhiki ũyũ kwao nĩkũ, atĩ ona tũngĩũka twambie kũrĩmanwo rĩ, No ũĩ kwao. Ingĩthiĩ kũmũruta kũ? Ona menya brother yake kana sister yake o mwĩ courtship-inĩ hau kĩbindi-inĩ kĩu, atĩ nĩgetha ona mũngĩkaingĩra kana mwende ona mĩtaratara. Na nĩkĩo wonaga Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno, nĩkĩo augaga gũthiĩ kũhanda ithĩgĩ Kũmenya kũmenya mũciĩ. Nĩ ciendagwo nĩ steps cia gũtuma ndũgũ na na gũkinya makinya nĩgetha ndũgũ ĩke atĩa? Ĩrũme. The same case applies rĩrĩa ũroka kũgũra mũgũnda rĩ, ndũrabatara gũthiĩ kũu blindly. Nĩrenda kũmenya kambuni ĩno ĩ haha rĩ, ĩretwo Evercore Real Estate rĩ, ona no wĩke wakiri waku no ateithie gwĩka search ya registrar ya kambuni ĩyo, amenye David ũyũ ũkaga agatwĩra nĩ CEO kana nĩ directors rĩ, Nũ? Maratathi-inĩ ma thirikari registrar rĩ, nĩ Eho. Eho wamuga hau ũguo mũgũnda arakwĩra nĩ ũyũ, ona eka search mũgũnda ũyũ arauga nĩ wa Evercore rĩ, wĩka search yaku ũmenye kana nĩ wa Evercore Real Estate Limited. Koguo ndũbatiĩ kũgũra mũgũnda ũtarĩ na rĩtwa rĩa kambuni ĩyo ũrenda gũthiĩ kũgũrĩra. Ndũbatiĩ kũgũra mũgũnda ũtambĩte gũ confirm kana ũguo tũrauga nĩguo kũrĩ na mũgũnda ũreka atĩa ũrathoma. Wow, that's beautiful. Harĩ andũ angĩ nyonaga magĩka atĩa, David, mũkarĩkanĩra na mwene mũgũnda, rĩngĩ mũndũ na ĩka 5 kana ĩka 20 arabatara kwendia, agagwetha we tondũ nĩ akĩũĩ nĩ wendagia mũgũnda, mũkerana mũgũnda ũyũ rĩ, tũkũwendia through we, no ũrĩ o rĩtwa-inĩ rĩa mwene, no we nĩwe nĩwe custodian kana nĩwe waheo ũigĩrĩrĩki wa kũwendia. Mũkarĩkanĩra wona handũ haha ndĩrenda mirioni 20, we nawe ũkĩendia rĩ, wendia ũrĩa ũkwenda, bata rĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩakwa hau hathiaga atĩa? Thank you mũno, bwana Gĩthukĩ. Naguo nĩ Areciria ĩ. Gĩthukĩ areciria biũ. Reke ndĩmũcokerie kĩũria kĩu rĩ, mũndũ angĩkũhe ũigĩrĩrĩki wa gũ transact rĩ, kĩwatho he kĩndũ gĩtagwo power of attorney, atĩ Karanja ndarĩ hakuhĩ, e kũndũ ta Mombatha, no tondũ ndangĩhota gũka kwamba gũke hau ũguo rĩ, nĩ wandĩkaga power of attorney akauga, "Niĩ Francis Karanja wa Ngũgĩ nĩ ndahe Gĩthukĩ Rũtha. power of attorney," na ĩgathiĩ ĩkarejestwo kwa registrar of company na kwa registrar of lands, akaheo nĩ aheo ũigĩrĩrĩki wa gwĩka atĩa? Gũ transact on behalf yao. Ya Karanja. Ya Karanja. Na ngwĩhoka ndũkũragĩrĩria ũhoro wa broker iria cia gĩcagi, ũrĩa wendagia kaburoti ũkamwĩra endia 500. Au ati Aca, aratia ngũkaga. Haya rĩu rĩ, Ĩĩ. hena gastori kangĩ ũguo nĩguo andũ marakorwo mĩgũnda wĩ college rĩu. Rĩu ndĩ college. Na ndĩthi he karũ ndaigua auga makinya mau ma gũbuata ũhoro wa mũhiki rĩ, mũtumia kana ũgĩetha mũtumia rĩ, hena handũ tũrenda gwĩkĩra. Na ndĩrenda arũme mamenye ũguo. Hena kanyamũ tũkĩhanda ithĩgĩ na tũgĩthiĩ kũmenya mũciĩ na mau magĩka rĩ, mbere haha tũthiĩte rĩu kũhanda ithĩgĩ na kĩ rĩ, hena kaũndũ tũrenda twĩkĩre haha mbere, twĩkĩre ga kwĩgũrũkia. We mũndũrũme rĩ, ndĩrabatara mũthenya ũmwe, onakorwo Karanja rĩngĩ ndakĩnyuaga, mũthenya ũmwe ũkanjĩta ngagũitĩrĩria njohi, ũgathiĩ ũkĩnungaga yo, ũgacoka ũgĩtua ĩ mũrebi, ũgathiĩ ũkahũra kagwatĩra mateke maguta, irio ũgekĩra maguta ma tawa, ũmũrakarie wone ũrĩa angĩka, nĩgetha mũndũ ũyũ ũmenye atĩrĩrĩ, angĩrakara in future twĩna ciana 20 twĩna nginya tũcũkũrũ rĩ, ndĩmũkinye handũ ta haha ageka atĩa, nĩ kahiũ akoya thece kana nĩ ciana agacina. Ũngĩthiĩ gwĩtĩte mũrĩu aharete gũkũhũra ũmũrĩ. Ngwĩciria nĩgetha nĩ support gĩthukĩ ũguo arauga rĩ, he handũ ndĩreroragĩra gastori. Gastori gaka gekĩte atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri wendaga kũmenya loyalty kana mũtumia wake rĩ, how amwendete atĩa, na Na amwĩhokete nginya ha. Amwĩhokete nginya ha, na mathĩna mangĩũka rĩ, mangĩkinya Mangĩkinya nginya ha, yes. Mũthuri ekire atĩrĩrĩ, maikaraga ta ũrĩa gũkũ estate ĩrĩa tũtue nĩ Karen, estate thaka biũ, na nĩ arĩ na mũciĩ. Mũthenya ũmwe mũthuri agĩbanga, agĩcaria thigari na andũ a bengi, magĩũka makĩrigicĩria mũciĩ kwao mũciĩ. Mũthuri aingĩra mũciĩ rĩ, erire mũirĩtu mũtumia wake, tamba ume ũguo kũrĩ rĩ, ndĩrona kũrĩ andũ moka haha nja, kwĩna borithi na andũ a bengi, na moka ku auction nyũmba, tondũ he rũni ngoragwo naruo na nĩ ndaremirwo nĩ kũrĩ Kũrĩha. Mũirĩtu tondũ atũraga onagio maica ma mega mega biũ rĩ, rĩu mũthuri madamu arutĩirwo mũrango wa thutha, nĩ ikoragwo na exit ya na thutha, atĩ ũndũ matonirwo nĩ agĩthiĩ akĩmũtwara kũndũ tũtuĩte gũkũ mjini, kanyũmba keho, akĩmwĩra rĩu kuma ũmũthĩ rĩ, gũkũ nĩkuo tũrĩikaraga na maica maitũ nĩ magwĩka atĩa, nĩ magũcenjia. Macenjia. Rĩu koguo maĩ maratahaga nĩ nja, cioro marathiĩ nja, na kũrĩa no imagine amenyete estate kũndũ kwĩna compound, ena servant quarter na kwĩna aruti a wĩra. Mũirĩtu maikara mweri mũgima nyũmba rĩ, amwĩrire niĩ nĩ ndĩrakwendete no maica maya Ndiĩhota. Ndiĩhota, na tondũ ndirenda gũgũtera mathaa rĩ, reke niĩ thiĩ maica makwa, nĩ tũgeka atĩa? Tũgethana. Nĩ tũgethana. Warathimwo rĩngĩ. Ĩĩ. Ngai waku agũcokerera. Mwanake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no igua nĩ athiĩ nake, hagĩkorwo hena mũirĩtu ũngĩ rĩu ũroka ũkaingĩra hau ũguo, akĩmakorera he hau nyũmba, makĩgĩa na that confrontation. Akĩmwĩra nyũmba ĩrĩa tũraugaga rĩ, ĩrarĩ a case, agĩtarĩria madamu, na case ĩno rĩ, ndĩrarĩ ya ma, nĩwe tũrendaga kuona kana no withstand kwĩna mathĩ Kwĩna mathĩna. Mũirĩtu no aiguire thoni na akĩambia kũrĩra, na akĩambia kwĩ apologize kwĩ mũthuri kuga nĩ so Tũtingĩcoka rũũ. Rĩu nĩguo kwĩra Ũcio ndakenda rĩ. gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo naguo no mathĩna magĩa, kĩihũ kĩragwo kĩihũ. Kaihũ na kwao. Ĩĩ. Kaihũ na kwao. Haya, thank you, tũthiĩte wega. Rĩu rĩ, we he ndũ ngũtĩra ũhoro wĩgiĩ college. Twĩ college rĩ, na hĩndĩ ĩyo ndigwĩhoka we nĩ waingĩrĩte college, tondũ ndĩkĩraga tene ya Ũrĩ nini. njĩra ya kũingĩra rita rĩaku. At a very polite language. We wĩmenyerere we. Rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ andũ makonagwo atĩrĩrĩ, mũndũ agakorwo ndiũĩ kana makorwo mena andũ anyu, ona ta rĩu still kũrĩ andũ mathiaga ona gũkũ icagi-inĩ, kũrĩ andũ mahĩngĩcagwo ũguo. We nĩ ũĩ mũthuri ũyũ, mũkarĩkanĩra, ũkamũhe information, ũkahe information yake, kanjĩra endagia mĩgũnda, nĩ arĩ sister yake wĩtagwo Wahĩto, nĩ arĩ sister wake wĩrĩgĩte kũgĩa kana wĩtagwo Wangarĩ, nĩ arĩ brother yake ũkoragwo na haha US, na nĩ erĩgĩte kũgũra mũgũnda hana, na nĩwe ũtarĩ kanyamũ kwao. All right. With that information Package. Ũgakorwo nayo kerwo ndani we nĩ ndĩronio nĩ roho. Hĩndĩ nĩ mũndũ megũtũngana mũndũ barabara. Ĩni na we ndũmwe, no rĩu ena information yake, ndĩronio nĩ roho, nĩkĩ ndĩrona ta wĩtagwo ndani? Kuga ĩ nĩguo. Niĩ nĩ njĩtagwo Ndani. Nĩ ũrĩ sister ĩtagwo Wahĩto? Ĩĩ, nĩwe ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ, nĩwe mũkũrũ. Harĩ ũngĩ wĩrĩgĩte kũgĩa kana Ĩĩ, nĩ Wahĩto. na kena thundo haha. Wahĩto. Ĩĩ, nĩ Wahĩto. Ũgakuhĩrĩria rĩu ũkamũhe attention, akũrie atĩrĩrĩ, he tata wanyu wĩrĩgĩte gũkwĩrwo nĩ mũthuri. Ĩĩ, wagakoigo. Wagakoigo. Ũkamũria ũramenya atĩa. Ai, niĩ ndirakĩaria na Ngai. Akĩaria na Ngai haha. We kwanja we ũgĩthiũrũrĩtwo mũno we kwanja. We kwanja nginya hakĩrĩ mburoti yaku ĩ Karen we na yandĩkĩtwo mũrũ wa nyũkwa ĩgĩbatiĩ gũkorwo yaku we ũkarikana Ngai. Nĩma. My brother ũrĩa wĩ kũna rĩ ma nĩ arĩ kagũnda hana. We nginya mũtumia waku atakĩrĩ ũcio wĩ nake we kĩrĩ kũhĩngĩcwo. Hau atakĩrĩ nginya kana gaku mũtumia waku rĩ akagwetera ka girlfriend gaku gatene Kanisi. Kanisa. Rĩu kuma hau rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ wĩna mbia. Kauga, mũndũ ũyũ nĩwe nĩamba awini trust yaku. Ndĩna mbia. Hagoka mũndũ ũngĩ strange tawe akwĩra rũga ona ndũgathiĩ rũgama o hau akamũhe ndeto ta icio ũkaigua. Ũyũ mũki akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ihenya mũtungatĩri na biĩ niĩ ndĩkĩria ĩ mbia Thiage. thiage. Sawa kĩnengere mwanake ũyũ indo iria wĩ ciothe wĩ nacio. Ũkanengerwo rĩu we nĩ mũndũ ũngĩ woka ũkanengerwo. Akerwo thiĩ harĩa kamũtĩ-inĩ karĩa ĩ uge ithe witũ wĩ igũrũ maita 7 coke ũke. Ũgĩũka maũndũ maku mothe megũkorwo magĩrĩire na nĩ ngũcoka ngũtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ gũcoka Ũhũthĩre. ũhũthĩre. Ũkaneana. Ũrĩa athiĩ rĩu we nĩ watigĩrwo indo. Agathiĩ hau akauga kĩ agoka rĩu nĩ ihinda rĩaku. Ĩ uma na mbia? Ĩ cigana? Ya ngiri 41 M-Pesa. Ĩ ũngĩburica? Ehe. Ta ciĩkĩre haha harĩa mũndũ arathiĩ na kĩrĩa. Na ũmenye handũ harĩa nĩ hatheru ndũgathiĩ na iratũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ rũgano rwakwa ndĩraheana indirect rĩ ndirakĩenda gũgĩtengũrania. Ndirakĩenda gũtengũrania. Ndirakĩenda kuga nĩ niĩ. Ti niĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, haha wĩna kanyama gakuota, na kamũcere, na tũnyanya, na tũhoho. Ũgũthiaga kũruga kĩ? Kamũcere. Na tũnyanya. Na tũnyanya. Tondũ he mũndũ mũtũrĩte mwarĩtie nake na thimũ na mũthenya ũcio nĩguo one Aroka. aroka. Nĩ mũthenya wa gũcokeria ngatho. Ũguo neanĩte na indo ciaku ciothe nĩ wa transfer rĩ. He, ngiuga ithe witũ igũrũ rita rĩa gatano ngĩũria ĩ andũ aya marĩ o. Kũrundire. Hey. Kwĩhũra. Ithe igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩa mwago. Rĩu rĩu ũthiaga conscience yaku yakwĩra nĩ ta kũiyũra iyũ rĩ rĩu wambagia gũteng'eria ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa Ũkahĩka nginya Ngai mahoya-inĩ. Ũgateng'eria nginya Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, amen. Ũgateng'eria nginya Ngai tondũ Ngai atĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ihũria gwake, amen. Nĩ amen. Ũkinya harĩa. Mabatara nĩ ũmoĩ. Ũkĩhũgũra ũguo rĩ. Rĩu gwathire atĩa? Ũgũgĩthiĩ atĩa? Warĩ hoe maita maigana? Maita 7. Nĩ ũkũhoya? Ngũhoya 5, rĩrĩa gatandatũ tiguo ndagĩteng'eria. Rĩu hakiri ĩngĩ yanjĩra, anga nĩ ũrakĩga we. Kwĩhũgũra rĩ, he mũndũ. Ngai nĩ mathire. Na indo ciothe nĩ ũtire- nĩ Nginya nĩ mũcere. transfer-ire. Ĩni, ona gũteo ndigũgĩteo mũthenya ũmwe tondũ thimũ githĩ ndiakĩneana. Mũndũ ũrĩa ũkiuma na akiuma stage ya mang'u rĩ, tũgũcoka tũrutane kũ nake. Worirwo nĩ mũcere na nyama na gĩa kũrĩanĩria. Ĩna nĩ ndatigĩte nginya ndahũra perfume nyũmba. Na TV nĩ ũhoire tondũ kĩrĩ TV nĩ ũre mũriũ mũriũ ũrenda kamũgongo ũkarehe gaikare gũkũ gakũbangaica ageni mathiĩ gagĩcoke kwao kũrĩa gaikaraga gacokie nyenje ciao Gacokie cia nyenje kwao kwao, ehe. kwao maũndũ macio nĩ monekaga na rĩu andũ acio no mathiĩte magatuĩka makandandũra kana makandandũka makawaiden meciria mao na ũiyĩre ũici wao mũiyĩre wao rĩu nĩkĩo ũrona andũ ndika nĩ ũronete mũthũngũ wĩho ũraboretwo mirioni 100 ũronete Lake Victoria he mahuti metagwo water hyacinth mahumbĩraga iria ũguo ma ngirini Ĩĩ, na no mone kũrĩa no Kisumu. mone nginya kũu mũthũngũ aragĩthiĩte kũu akerwo rĩu haha mũgũnda tũrakwenderia hĩndĩ ĩyo aramwĩra rĩ nĩ ihiga inyoroku Nĩ mori. ĩni Ndangĩtiria. Rĩu rĩ, nĩ etagwo Wangeci. Wĩtigĩre. Rĩu after transaction rĩ, tũroranagia atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ Wangeci ũyũ kaĩ nake arakĩhũthĩrĩte kĩ? Of all the people, mũthũngũ ũgũre water hyacinth gũka rĩu oka rĩrĩa arokire gũkĩonania harĩa aragĩaka mũkawa Highland rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu water hyacinth nĩacokanĩrĩire handũ hamwe ũguo Lake Victoria. Rĩu magĩthiĩ hau na kabũti ũguo, akĩrwo hena mahiga momũ mũno, ndĩngĩkĩra hau, no nĩ harĩa no mo nĩ maĩ nĩ mahuti matheri. Rĩu agĩũka na andũ ake kuma na kũrĩa ũka kũmĩka kũrĩa aragĩũka gwĩka investment rĩ, Oh, that mahuti rĩ, rũhuho nĩ rwokire. Rĩu augaga mũgũnda warĩ ha maĩ-inĩ. Wacokire matheri. ũgĩthiĩ kũ? Warĩ ha. Nĩ nĩ tũroka ũtũhe ũhoro wa Ikonya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Yes. Inyuĩ Evercore Estate mũrendia mĩgũnda ĩhana atĩa? Aya nĩ ndĩmatrustĩte, they are our friends, we nĩ ũkĩmoĩ we. Ndĩmoĩ, ndĩmoĩ. Evercore Estate mwendagia mĩgũnda mwena ũrĩkũ? Thengiũ mũno Karanja. Ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩendia wendie thũgũrĩ-inĩ ĩno ya wendia wa mĩgũnda almost mĩaka 5, na ngwĩciria ndĩrakwĩrĩte ũguo, na nĩ tũkoretwo na project nyingĩ, na ndĩra request hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtware Tũgathiĩ na erori gĩthukĩ. aitũ Na gĩthukĩ. kũrĩa andũ erĩa twendeirie na makaka mĩciĩ na kũndũ kũraikarwo, nĩgetha metĩkie na mone na mone nĩ kũndũ kwega. Twĩna project ta 5 currently thaa ici ci ongoing. Hena mweretwo Mountain View on your way ũgĩthiĩ Kabuta, hena Tulivu phase 1 ĩrĩa tũrarĩ nayo, ĩyo nĩ ĩrathirire, koguo thaa ici ĩyo nĩ thiru. Ĩyo ĩngĩ Ĩrĩa twarĩ na harĩa ũguo nĩ ĩrathirire? Ĩĩ, nĩ ĩrathirire. Ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ Phase two Tulivu nĩyo? phase 2 ĩrĩa tũraugire nĩ ta new project, na tũreciria within mweri ũyũ ũgĩthiĩ gũthira ka next month ĩyo nayo nĩ njũĩ eroreri aku nĩ magũkorwo magĩũka tũmatware mone na ĩkorwo ĩgĩthira. Phase 2 nĩ plot mũigana mbeca igana atĩa? Nĩ Tulivu phase 2 ĩrĩa current ĩyo nĩ the latest project, nĩ ya mũigana wa 50 by 100 na tũrendia 590, no tũkera eroreri a Ngũgĩ wa Karanja tiga o kwĩrorera TV yaku, hena discount marona nĩ gũkorwo nĩ makũigithia through we, na mũndũ wothe ndamwĩra oka ahũrĩra thimũ a make sure nĩ auga nĩ Ngũgĩ wa Karanja oka through wake, handũ ha kũmwenderia 590 nĩ tũramũhe discount ya 585. Yes, ĩyo Plot nĩ icio cikũndũ kũhana atĩa? Ino njĩra ya gũthiĩ gũciona nĩ tũrĩthiĩ na gĩthukĩ. Ona nĩ tũrenda rĩrĩa tũgũthiĩ rĩ, ũtwĩre rĩ, nginya nyũmba icio njake tũingĩre. Ĩĩ. Nĩtũkwenda gũ-confirm. Tũingĩre. Although niĩ nĩndĩcionete, we ndũgũbatara gũciona. Ũthiĩ njikare kũu ũguo thikĩrĩrie rĩera. Rĩu rĩ, plot icio, bata wa kũgũra plot icio nĩ kĩ? Bata wa Kwĩna kũgũra maĩ, kũndũ kwĩna ũcio barabara, rĩ. kwĩna thitima. Kũndũ kũu nĩ kũndũ habitable, na nĩ kũndũ ona kũraikarwo nĩ andũ. Wa mbere kwĩna maĩ na Nĩ kwĩna- kambĩrwo ũguo na haha kwa Ndindi Nyoro na gũkũ. Ndĩ ndahona kambĩrwa. Kwĩna barabara na kwĩna thitima, na barabara ĩthiĩte actually nĩ ya rami kuma project-inĩ hau ũrathiĩ o mita 400 o hau ha kũingĩra, na nĩ kũndũ ona actually kwĩna ũngĩaka nyũmba ya gũikara, ũngĩenda gũkorwo na ka project wĩnako wendaga gwaka. Kwĩna nĩ kũiga- maembe. Kwĩna maembe, thaa ici nĩ msimu, tĩri nĩ wa red soil, ti kũrĩa ũthiaga kuonio kũndũ dry. Kũu nĩ kũndũ ona nĩ ũngĩenda kũrĩma nĩ ũkũrĩma na ũhande kĩndũ, na nĩ kũndũ very fertile, yes. Nĩ recommend mũndũ, kambĩrwo, nĩ kũndũ andũ maraikara. It's a place andũ maraikara. Ikonya ĩgũka gũkũ maragwa mbere ya CEO wa Evercore Real Estate atũhete namba. Ikonya 700 ithe ndegũkũrĩra haha maragwa mũthuri ũrĩa. Na andũ acio nĩ merĩgĩte mwene kĩrabu ũcio nĩ erĩgĩte kũnyitwo, tondũ mathabu mau mekwo rĩ, ndũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩũka wĩra-inĩ waku gũtuĩke atĩ kici ĩmwe ararĩha ngiri 30. Kici ĩmwe ngiri 35. 35. Kici mata. Mbeca ciĩko kici ĩmwe iba ngiri 35. 35. Tarĩcirie mũndũ ũkũrĩa 700,000 in a span of 7 days. Icio nĩ mbeca nyingĩ. Ũguo nĩ ta kuga o mũthenya arĩa 100,000 o mũthenya. 100. 100 rĩkainama. Mũthenya ũcio nĩona atahotaga ihenya rĩa wĩra ũcio warutagwo hau. Aca, ũcio ndarĩ ũndũ ũcio akĩrĩ yawa tũtũkĩmũkĩmwe yawa. Ũcio ũrokũigĩrĩra guoko. Maitũ. Inherere yakwa no ũrami nĩ mĩgwanũgũ no ĩratherũka. Ĩyo nĩyo conversation ĩrĩa ĩ nyũmba ĩyo. Ũcoke ũtuĩke nĩ ĩrĩa 700,000. Anyway, hau nĩ ndĩronire Ũthuthuria ũcio nĩ ũthuthuria ũcio ũrekwo. nĩ ndĩronire nĩ meka Ngiri wega. 35 Ngiri 35 kici. Ĩyo nĩ yagĩa goro. Na hĩndĩ ĩyo Na- ndongete. Kũu nĩ ĩyo nĩ kiza ndanetwo kĩrĩa wandĩndĩ wandĩndĩ ndonete nginya na maitho no rĩu rĩ kũrĩa gĩtuĩkire nĩ gũcokerio some of the amount, although ti practical anyway, ti practical na akorwo hihi andũ acio marakĩnyitirwo ĩ nginya mũhiki ũcio, no ndikuona tarĩ ũndũ practical tondũ nĩ ũhoro wagĩthirire na watho wabuatwo. Watho ndũrũmagĩrĩra ma watho, ũrũmagĩrĩra fact na ũrĩa mũndũ arahota kũ justify atĩ nĩ ndekire ũguo, ndĩna mahĩtia kana ndirĩ. Nĩkĩona nginya mũndũ no acommit crime nene, acoke agĩe wakiri mwega ũkũmũtetera, mũrigagwo ĩ ng'ania rĩ kaya gatuĩkire wa maruminati o rĩu arekire ona nĩ tũramuona gũkũ. Ũguo nĩguo watho ũkoragwo Rĩu hana. kaĩ arũme na ihiga tũkoragwo tũhana atĩa? Arũme rĩ, ngwĩhoka Ngai agĩtũmba rĩ, atũmbire igĩte ihiga inyoroku harĩa rĩu kĩndũ kĩa mbere kuona Mahiga monaga ihiga inyoroku. Kĩndũ kĩa mbere kuona ũguo wahingũria maitho, wacemania na ihiga inyoroku. Rĩu rĩrĩ rĩragwo atĩ arecokire anga gũkomia ngorutwo rĩ. Icio nĩ story. Nĩ story ya mwathani Ũcio nĩ rĩmwe. mũtumia, ũcio nĩ mũtumia, no ihiga inyoroku kaĩ Yarĩ harĩa mbere. Mũtumia nĩ warutirwo rũbaru-inĩ. No ihiga rĩarĩ ihiga rĩarĩ o harĩa. Ihiga rĩarĩ o harĩa. Ihiga rĩarĩ o harĩa. Ona gwĩciria akũmbaga ũguo, warora ihiga ũguo waga gũcibairwo ũkombũrwo. Ũkombũrwo akũmba rĩngĩ one kana nĩ ũgũkena. Ona ndũnakena wega, akũũthaũtha akũmba rĩngĩ, agwĩkĩra ndonyi tani nĩ ndĩ thenya, akanjĩkĩra niĩ ndekĩra thenya. Mũndũrũme wĩna thenya. Rĩu rĩ Ũyũ nĩgetha wathenya kici angĩarĩhagĩra 40. Ĩrĩ bote. Nĩanga no tondũ mũrari tarĩ itherũ. Maũndũ mangĩ nĩ twaragia tarĩ jokes, nĩ he maũndũ maritũ, nĩ hatikĩrĩ mũndũrũme ũngĩhota gwĩciria mũtumia angĩkwerekera, nĩ anini mũno. Good, we are going to start it from there next time. Nĩ anini. Rĩu rĩ, twambe twendie mũgũnda. Ndeto cio itithiraga na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũthiĩ YouTube-inĩ yake njoka subscribe. Rĩu rĩ, waiga mũndũ angĩenda kũgũra mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo, angĩmũhota kũmũkinya na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno. Wa mbere no nyambe njuge nĩ tũrĩ obici. Ũngĩũka Murang'a, just next na Family Bank kana opposite KCB, he building ĩtagwo Mathia Plaza. Ũngĩũka kũu room 2B, second floor, room 2B, nĩ ũgũkora obici itũ ĩkoragwo kũu, na nĩguo tũkoretwo for the last 5 years, nĩkuo tũkoretwo kũu. Woka waingĩra, nĩ tũgũgũtwara among our project, ũthiĩ wĩrorere wone ĩrĩa ĩgũgũkenia, wauga nĩ ũyũ. After that nĩ tũgũthiĩ wĩke search. Weka search, tuthiĩ twandĩkanĩre agreement, ũmake deposit, then the next following month kana twandĩke ta gĩthukĩ ũguo auga, tũmũhe mũtaratara wa kũrĩha agreement, akĩrĩha rĩha o kahora. Na ndĩmwĩre moka gwitũ, we deliver what we promise, tondũ nĩ tũmenyete na tũkamenya gĩbata na capital ya gũkorwo ũkĩaria ma na gũkorwo wĩ mũigĩrĩrĩki. Andũ nĩ makenaga, na Ngai ona arĩ igũrũ ahingũraga mĩrango openly to ũrĩa ahingũrire mĩrango ũratwĩta, ũratũhe avenue tũkinyĩre andũ aingĩ na aingĩ, nĩgetha andũ matuĩke matige gũkorwo a gũtuĩka exploited, but matuĩke a gũteithĩka. Na njĩre andũ, the very best time ya kũ-invest, it's now. Na gĩtũmi, arĩa mekĩte ũhoro wa mathabu, he kĩndũ gĩtagwo time value of money, ciringi power. Ta rĩu tũgĩkũra, ũngĩahe twagũraga indo na thumuni ĩtiguo. Hena gathumuni karĩa Gathumuni. Gathumuni. No rĩu ona wĩna ciringi ĩgũkũgũrĩra ndĩrĩ na the power, ĩthiaga ĩgĩcenjia. Na nĩguo wa invest ũmũthĩ, wa invest okorwo nĩ ta plot ĩyo, within the next time ũgakora bei nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩyongererekete. Nĩ ĩhaicĩte. Ũgĩthiĩ kuga ũrenda kũgũra mĩaka 2 kana 3, kĩndũ kĩrĩa ũngĩahotire kũgũra gĩa 550, tũgakorwo tũgĩkĩaria ũhoro wa mirioni 1. Koguo gũtirĩ ũndũ mwega ta kũ-invest now. The right time, ya ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũ-invest nĩ rĩu. Namba cianyu cia thimũ? Namba citũ cia thimũ, ngwĩciria no ũhũrĩre direct. Ũhũrĩre, twaigire ũũ nĩwe tũrĩhũragĩra na nĩ twambĩte tũgathiĩ tũkamenya kwao mũciĩ na tũkamenya harĩa tũngĩmũnyita angĩthiĩ. Na mũtumia. Na Na mũtumia. mũtumia nĩ wega mũno kũmenya mũtumia. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha customers, andũ arĩa matũraga we, tondũ we nĩ ũkorwo YouTube, nĩ andũ matũtrustĩte mũno, so we want to give them the best nĩgetha makorwo meho na Evercore Real Estate. Ona no ndĩma recommend, they are good people, na gĩthukĩ nĩ tũkũmũtwara nĩgetha akorwo akĩona ũhoro Nĩngũka. ũcio. Kabisa. Na nĩngoka na my sister wĩho ĩ wagweta gathumuni ĩ. Nĩ tũracokire kũmenya atĩ getagwo gathumuni niĩ ndĩ mũgima, ndĩ kĩndũ class 8 ka ngĩthiĩ form. Wagĩtaga atĩa? Twecirie ndagetaga atĩa? Gathugumi. Tũgũkora my sister ũcio wagetagwo ũguo. Namba ciaku cia thimũ. Thengiũ mũno. Ehe. Na nĩ ngwenda, nĩ ngũheanĩte ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Stanley kũrĩa US na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo John, na nĩ aratũmĩire mũndũ aroka ara confirm ũguo tũrauga nĩma na tũra transact nao. Koguo nĩ tũrenda gũcokia ngatho mũno na tuge mũrathimwo na you are very much welcome. Andũ moke tũmenderie property nĩgetha mũndũ atuĩke kũgĩa na kĩndũ. Yes, namba citũ cia thimũ yakwa nĩ 0711 870 625. No ũhũrĩre ũnie SMS kana ũni WhatsApp at any particular time. O rĩngĩ namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 870 625. David no ũkorwo ũkĩaria nake, CEO wa Everco Real Estate. We nĩ marari nawe direct? Niĩ nĩ mararia nani direct. That's beautiful. Yes. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Rĩkĩrĩria show. Eh, kaĩ mwanake nĩ ateithĩke mũnini. Nĩ ekũgĩa mbia. Nake rĩu tondũ wega wake nĩ ahikanĩtie. Kaĩ no muongerere nĩ nake Ngai. Mahiga. Mahiga ndũgeragia kũmethema, ndũngĩmethema. No Ngai akĩrĩ o mũnene. Ngai arĩa agĩtĩire. Nĩamenyereire ihiko. For the sake of the camera, we are safe. Hey, for the sake of the camera. Ngai nĩ witũ ithuothe. For the sake of the, tũtingĩenda maũndũ ta mau. Tũtingĩenda maũndũ ta mau. Tũtingĩenda maũndũ ta mau. Niĩ ona ndĩ na gĩcũhĩ niĩ. Tũtingiuma nja ihiko. Ona ngwĩciria ũguo gĩake ndiĩ kũrĩa gĩagĩthire. Eh, tũkũrĩa mbũri we. For the sake of the camera, tũtingiuma nja ihiko. Eh, tũrĩega mũno ithuĩ. Ona mbũri yathĩnjwo tũtikũrĩa. Rĩkĩrĩria show. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩka icio ciaku wetĩkĩra gũtũhe, watwarana na ithuĩ na kĩrĩa gĩothe twaria haha, kĩrĩa kĩrĩ kĩa ũguni harĩ we woya na watue itua atĩ nĩ ũkũigithia na nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ ũgĩcenjagia kahora kahora kahora. Niĩ njĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyokabi, nĩ ngũkena ndona subscription yaku ũkiuga umĩte kwa Ngũgĩ wa Karanja TV. Thiĩ kũu gwa Gĩthukĩ wa Nyokabi, subscribe, subscribe nĩgetha ĩthiĩ kũre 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 nĩgetha page ĩtuĩke ya gũkũra, Gĩthukĩ ũyũ akorwo wĩho. Na Gĩthukĩ, namba ciaku cia thimũ nĩ watũhe? Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0724 691 306, 0 7 2 4 6 9 1 3 0 6. Nĩ njũĩ mũndũ wĩtwo producer itũ githĩ ndegũciĩkĩra hau, Egũciĩkĩra ekĩre hau, yakwa, ekĩre ya Dani, na akauga ũyũ nĩ Gĩthukĩ wa Nyokabi, ti mũgũnda arendia. Nake nĩ David. Ĩ, we niĩ ti mũgũnda ndĩrendia. Wenda mũgũnda wa Mũgũnda, yeah. Everco Real Estate nĩ marakwenderia mũgũnda. Yes. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga hingo ciothe nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share na gũ-comment. O nginya hĩndĩ tũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thank you, thank you. God bless you. See you next time. Nĩ ũguo.